Maabitha a thirikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa ciana wa Kianyaga na nĩguo gũkũngũĩra na ciana ici mambura-inĩ ma thigũkũ. Na agĩtongoria maabitha ya minista wa kĩgĩna Jacqueline Njogu augĩte atĩ matũmĩtwo mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ gavana wa igũrũ na nĩguo gũtuga ciana ici na kũmonia wendo mahinda-inĩ ma mathigũkũ. Njogu augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga ĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia ciana nĩ ciathingatwo, akiuga atĩ mũciĩ ũyũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa makoretwo magĩthondeka nyũmba oro hamwe na kũrĩhaga bithi ya ciana ici. Nĩ twambĩrĩrie na kũ renovate nyũmba iria mekaraga, tũkĩ renovate nyũmba, rĩu twĩna capacity ya ciana 60 kũ mũciĩ ũyũ, tũkĩmagũrĩra itanda njerũ, tũkĩmathondekera kũndũ kwega gwa gwĩkara na tũkĩmathondekera kitchen nĩgetha rĩrĩa maratungatwo magekaraga kũndũ kwega na kũndũ kũtheru. Na to ũguo nĩ twacokire tũkiriga mũciĩ ũyũ tondũ mbere ũtiarĩ na boundary, andũ nĩ mokaga kuma mĩena na mĩena, rĩu nĩ twasecuire, rĩu gũtirĩ mũndũ wa nja angĩũka kũingĩra gũkũ. Mũthĩ ũyũ ciana ici ikĩgĩa na mweke wa kũrĩanĩra na kwaranĩria na gũkenanĩra na maabitha aya anene a thirikari na kũrĩa matugĩtwo na iheo na nguo cia thigũkũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgwatanĩra na ciana ici citũ, nĩ tũrorio na marĩa me andũ arĩa me kũu thĩinĩ wa mĩciĩ yao mathiĩ na mbere na kũmenyerera ciana ciao, mathiĩ na mbere na kũmabe support na nĩgetha tũtungate ciana tondũ ciana nĩkĩo gĩcicio gĩa rũciũ, nĩgetha tũgakũra bũrũri wendete ciana na bũrũri ũramenyerera ciana, na tũkamoria andũ arĩa mangĩkorwo makĩmenya mwana atena atarabota kũmenyererwo wega no anyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũkabota gũkorwo tũkĩmakinyĩra me kũu maciĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ agĩtũgĩria ũtugi ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari-inĩ ya kaunti, akiuga atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmahũra njeki na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.